Riria kiugo mochari kiagwetwo hakuhi nawe, aingi mambaga kuhogokanira kwenda kumenya kiria kiragiritanio na nyumba iyo ya kuiga miri. Tirugano aingi mendete kuigua, no uma wa uhoro ni ati ni thiteji irugamagwo ni hakuhi mundu wothe muthia-ini wa uhoro etereire guthikwo ona kana gucinwo kuringana na wendi wa mundu. Mochari-ini ya KU Referral tutunganite na Mika Kang'ethe na Rose Muthoni, aya ni gatagati ka aingi aria matuire matua ma guikaranagia nakuo kumatungata na gutigirira ni maharirika wega mbere ya thabari yao ya muthia. Ni ngoragwo nugamirire aria angi othe marutaga wira uyu, na wira wakwa ni ku make sure ni mararuta wira mwega, na ona andu aria othe marehwo aria maramaruta ni marakorwo makeneire wira uria turutite, na gutiri mundu no mwe wina complain ni undu wa wira uria turaruta. Wira uyu ndi urutite kwa ihinda ria miaka 20, na ni wira ungenagia tondu niguo uria ni family yakwa, na niguo thomithagia ciana naguo, na niguo undu urite ihinda riria riothe ngoretwo ngiruta. Eri aya maratutariria uria maragira muthenya wao mbere ya maunanire njung'wa na andu aria mataraigua, kuona kwaria ona kana kwinyagunyia, indi thamiri ciao imeraga kuri rwario maragia na makaiguana na aria makuite, amu ndogo yao na akuo ndiri ya thata ona kana kugia hangarata. Kindu kia mbere ni kumenya miri iria yothe iria yumite wodi kana iria yumite na nja igoka ni miri igana, na kurora utuku wira uria ukoretwo ukirutika. Alafu wira ucio ungi miri yothe iria yoka guku itukagira moko-ini makwa, no nginya thiururuke miri yothe ngiroraga kana miri iyo ni mikire dawa wega kana ni miige na njira njega, na nigetha hari hangikorwo na thina gatuika wa kurekebisha. Wira uria turutaga guku ni ku receive miri, kumikira dawa, ku dress, ku receive, kuchukua kutoka kwa wards, na ni wira mwega. Marauga ni wira makenagirira kuruta na gutuika maitho-ini ma muingi monekaga na maitho mangi. Okay, ni undu ukoretwo wi thiini wakwa, but before then ndiakoretwo ndina chance ya guthoma, so reke njuge ni undu ngoro yakwa yendete, na ngiruta wira haha mochari ndutaga yani wholeheartedly. No wira o ta uria ungi urutagwo, o uria mundu athiaga ofici na akaruta mawira make, ona noguo turutaga wira twirutire, no ni wira wendaga ukorwo ni passion na ni undu umite ngoro-ini yaku, na nigetha uhotage kuruta wira mwega, tondu ungiaga gukorwo umite ngoro-ini yaku gutiri mwira mwega ungihota gukorwo ukiruta. Ni makoragwo na ndinawe yo ya gukorwo nginya wi hari andu, nginya ringi ukona nginya ngeithi matirenda muno ngeithi ciaku, na ni andu maragwitigira. Ena ni ofici ya Mika Kang'ethe haria amukagira miri akamithambia niguo icoke iramatwo. Thabari ya Kang'ethe ya mbere yambiriire nyumba-ini ya kuiga miri ya Chiromo, na niwe wamukirire mwiri wa muini wa Rigatu Chimbaroza atanacoka kuingira KU Referral, na ndwari wendi wake kuruta wira uyu, no muthia wa uhoro ekorire wira-ini uyu wa kuhaririria miri. Ni ndirikanaga ta riu hari na muini uyu wetagwo Chimbaroza, okire muguthange muno nginya ndari na mahindi, but we do it na mpaka tukaweka bao nini na akarudi vile alikuwa. The same huyu alikuwa anaitwaje huyu jamaa wa TikTok, Chila Brian. Tene kwerikanaga kuruta wira uyu no nginya ungiakorirwo ukihuthira dawa cia kurefia niguo uhote kuruta, ndeto iria iteaneirio ni eri aya. Reke njuge currently wira wa mochari it's a profession, na mostly like percentage ile nene aria mararuta wira wa mochari thaici they are very sober, ni watu wamesoma and ni andu focused. Andu ingi niguo metikitie ati wira uyu urutagwo ni andu aria anyui abangi muno, andu aria careless,
andũ arĩa matarĩ na mĩtwe mĩega, but wĩra ũyũ ũrutagwo thaa ici ũrutagwo nĩ andũ very experienced, na to nginya mũndũ anyue bangi kana anyue njohi akĩruta wĩra ũyũ. Gĩbarũa gĩkĩ gĩtikoragwo kĩrĩ kĩhũthũ, amu kũrĩ arĩa manjĩrĩria wĩra ũyũ matiumanagwo na ihenya na mbica ya akuo, kuona mĩĩrĩ ĩrĩa yamũkagĩrwo ĩkoragwo ĩrĩ ya mĩthemba ngũrani kũringana na ũrĩa mũndũ akua hana. Nĩguo gwĩthema na mbica ĩno nĩ mamũkagĩrio motaro mahinda kwa mahinda. Maita maingĩ rĩrĩa andũ marakua makuaga with different style according to mũndũ agĩkua. Gũtuĩkaga mũndũ agĩkua nĩ amenyaga, no mũndũ wothe nĩ arisistaga tondũ gũtirĩ mũndũ wendete gũkua. Nĩ gũkaga mĩĩrĩ ya mĩthemba mĩingĩ, nĩ gũkaga mĩĩrĩ ya accident, nĩ gũkaga mĩĩrĩ ya kũgwa maĩ-inĩ, nĩ gũkaga mĩĩrĩ ya andũ meitĩte, nĩ gũkaga mĩĩrĩ ya andũ meyũragĩte manyuĩte ndawa. Ũguo nĩ gũkaga mĩĩrĩ ya mĩthemba mĩingĩ. Rĩu ũtukũ no ũigue kaĩ kwĩna andũ maraina tũthauti ũguo, no but gũtirĩ kĩndũ wonaga, citamenya kana nĩ meciria maitũ kana nĩ atĩa, no na wakuhĩrĩria kana wĩigue mĩrango ĩkĩhingũrwo, no na gũtirĩ kĩndũ wonaga. Ũguo ũndũ ũcio rĩngĩ no anga rĩu ta ũcio mũnini, ĩno nĩ gũkoragwo na counselors arĩa mathiaga magatũhe ũtaro wa ũrĩa tũngĩikara na njĩra njega, na ũrĩa tũngĩgeragia kwĩyũmĩrĩria rĩrĩa tũraruta wĩra ũyũ, na ũrĩa tũbatiĩ kwĩheaga hinya mahinda mothe tondũ nĩ wĩra mwega. Kũringana na Kang'ethe, ciana ciake nĩ hĩndĩ cigũkuũkĩrwo nĩ wĩra ũrĩa ũrutaga, amu itũire ciũĩ akoragwo arĩ ndagĩtarĩ mũnene, gũkũ agĩteterithia atĩ thabarĩ ya gwĩtĩkĩrĩka ndikoragwo ĩrĩ hũthũ. Ũguo nĩ gũkoragwo na challenges icio, nginya ona families rĩmwe nĩ makoragwo na challenges icio, na rĩngĩ ona nginya ta rĩu nginya ona kũrĩ nginya ciana citũ nĩ ikoragwo arĩ trauma maita maingĩ. Rĩu ũgakora nginya mwana no ona ndarĩ aragia igage kũrĩa baba wao kana mamu wao arutaga wĩra. Especially ona tuge ta rĩu niĩ ona nginya ciana ciakwa thaa ici no makorwo rĩngĩ makĩmenya ta rĩu nĩ manenehire, rĩu nĩ agima, no matũrĩte moĩ ama doctor. Mbeũ njĩthĩ nĩ morĩtio mahĩmbĩrie kothi ĩno, kuona nĩ wĩra ta mawĩra marĩa mangĩ, na ciringi ĩgũkinya mũhuko ndĩanagĩrĩra kũrĩa yumĩte. No ndĩma advice moe, no mũndũ ndakaingĩre kothi-inĩ ĩno ena nia fulani atĩ maybe nĩ ũndũ wa mũcara kana nĩkĩ, akorwo nĩ ũndũ ngoro yaku ĩrenda. Na ona ũngĩthiĩ na mbeca mũrĩe kanyama, mũtirĩ gatigũkorwo keyandĩkĩte nĩ ka mũndũ kana nĩ ka wĩra ũrĩa ũrutaga. Handũ-inĩ ha Inooro TV, ndĩ nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya KU Referral, kaũntĩ ya Nairobi, njĩtagwo Mwangi wa Shira.